ne etagwo packaging he twathie riu ni mubira riu twathie 1-0 imagine riu game ri he ni kinyona githuri ndiraigua gikihura atia ngai ona ndona uri guthigina igwa rugari riu nginya calories ni twambani ciothe by then tweka exercise ugana nginya ukithiginete nginete ma riu ri game yakwa ri ni wega unjire waigua ndi Messi kana ndi Ronaldo game yaku no juge ni both of them ni Messi na Ronaldo combined todo menya Messi one Messi re gwiciria baka kumemia guseka one Messi yaba guseka agathia kimemagia akamemia riri gicoti ndungimenya hithiini na Ronaldo ri ane yo mubira ri wamenya Ronaldo ona timu cengi muno riri ngikabira nikanjagio guo ukaigua shoti hua theni rimwe theni uko ni mundu ndirageria gukwira riu ri uguo ona ndi combine game ya Duma mchezo niona igiurio ri na thaici no nyende tuthi na mbere yatiriri reke to twi 1-0 thaici ri twambe tuthi half time half time twambe riu tunogoke tukinyuaga ka drink haha twambe tuthi half time nigu riu half time riu mubira uthie na mbere ucoke uthie na mbere ndakwira atiri asa tareke nguire kire kinde tadi mume no herithi kidi kunya tiko kuherithia isoso ndisoguo ndisoguo ndio komenya ndisoguo fafari guku we fafa gokeke atia ya gitukora ndaigua takwa ligi ona kende tumiakire mundu metawe ni atia agwikaga atia kayo reka atia ni baba urera uguo kaithogwa riu thie guri baba ndikwenda asa we ni ve ni dikare hure dikare utirikare yakwa ni tirenda dikare ya shosho wa ngoma rudi ubisi kidogo ni kwe mdogo goro kanini ndikwenda kanini ndikwenda niginiria kiwe hasa harokati ndikwenda ndikwe nigweta ni mwe Idatu ne jaga ichi ne jaga thengio ni hega biu thengio bye asa bye idatu ni cio ici ni ndacitara ndakwira atiriri wanjira atia ndakwira idatu ri no gwikira ikira mbeca ciakwa haha ndikwenda ũrimũ ndikwenda wana ikira tone hindi ndona nĩ ũramenya ndĩ mũkũrũ tone ndokire gũkũ rĩu nĩ hĩndĩ ndakũra weka pesa zangu hapa shushu choguo nĩ choguo maitũ guo tinie weka hapa cokia mbeca ciakwa ĩyo gũtio tũrarĩrĩria weka tatu hapa ndikwendaga ithatũ no rĩu gĩcokie mbeca ciakwa tiga no andũ nĩ kwaria maragia tũrakĩarĩrĩria kĩ tiũgĩũkire itiugukire wewe niwe utarenda kuelewa kiriria bothi wenda ihenya ringi muno ihenya ate wendo nduri ihenya kana ku we leo ukkumagaria wakeni magari tudie kuna tudiga woto uka tudiga kunje kunge no kindu hangeneria ni uri ura celebrate ni kuri andu maingirio ba uguo celebration ni kiharo kigima ginya maneiba maiguage he mubira urathako ni kuruo kuraro kana na ati ni ba ura celebrate riu ri hendaga riri ndugatinde ugi celebrate na hinya ati kiguike tari riri tari kirep kisi kirathi na mbere riu mubira wendaga ona bao ya igirari andu mendaga makaiga goal ni hako ni boy goal ni da celebrate ate wega biu ukaiga goal goal no anyita no riu akiri
Ora celebrate mubira githemba kiu ni kiuga gembu nginya guku ri mimero gekora. Atiriri. Ko na ko. Kwina ndoja. Eko wako ni mutumia wako gacoka. Riu ukwika uguo no ni ndire kiubani ni muhonoku umenye riu ni agukora ni nguga ni ukire na guku nitasema umeni na jisi acha uga riu uguo ni mutumia wako ni muru we acha riu anje kunjikiriria ni ndira mutumia wako ni muru mutu andu ndeithio njire uria ngwika kana ndehithe riu ni kuga uranje kuga ni kuna jisi ugwika uguo waigua tari we uroko uguo agikubagia uguo ri uingire wardrobe umwe kai no ipepere yaku ni inene wahota kwaga kuriganira wardrobe manga iwe ipepe inene ni kuriganira wardrobe eko uguo kai ndaigua gukiario eko uguo reke nie nyume ndathire waigua ni we uroka ri ukiingira rungu rwa riri please ndukareke woneke ndukihinga murango guku ni kwaro ndi muhonoku ngai hasa ndi muhonoku eko uguo ngai reke waigua ni weri wihithe rungu rwa riri sawa ngai no meni ndi muhonoku ndareire magerio ni maundu mari ko serious ni gwika ati mani maundu mari kunderehereria kai Napo. Chuchu. Chuchu fafa. Dago. Di kweli da. Tukie. Apata. Mungu na kimupe ndio Mungu. Apata niga. Ana igere. Kijana simama hapo. Simama hapo. Nenda kuulia tiriri. Kamau. Ndatinda ngithiruka guku ngigwetha. Wi guku. Ni ndoka. Tine ndoka. Oya ciendi na menya na nginya urehete mairetu mangi guku. Mariko. Ukarehe nginya recipe ni guku. Nama ukimenyaga nie na nyukwa turi akanitha ukarehe recipe ni guku. Ndiakora mairetu merera kugu na thiini gwaku. Ndio ni umare. Ndio ndararia. Sele, nakoria tiriri. Ndakwa ni kare kwa baba. Ndirareha cukuru. Ndirareha. Ugacoka ukona ndirareha university ucoke uthio ndehere mara ya guku. Na yokire ndakwa ni kare ki. Atawaiga ate. Ndauga ni ureha cukuru. Tenda Kamau. Ni uguthoma kandu guthoma. Ndiko ni guthoma. Nekio reka wite mwena guku. No we guku. Nguthiete kunywa mai. Te kunywa mai. Ndakura atiriri. Ndagika na nuthu. Uthie geria hikia cio me guku mume muthie piu. Ndakuhe ndagika imwe ukorwo umite guku. No igua. Yego. Ni unju. Ukwenda twanjie haro. Ndikwambia haro. None ndakurite wewe tumitugo twaku ona ni nganaga piu. Kama nilichezewa na mamako. Tondu ona gwitũ gũtirĩ mũndũ wĩ mĩtugo ta yaku. Ndakũra atĩ ndagĩka ĩmwe ũthiĩ na ihenya woe mabuku na woe kila kitu ũcoke cukuru. Ndakũrahikia ngũtheri ingĩ we. Attitude gafre ya journalism gakorera ya packaging. Tere yaku ndakũra ume. Packaging na wea si nyoko. Ndakwĩra ndakũhe ndagĩka ĩmwe. Ndagĩka ĩmwe ya gwĩka atĩa? Ndume. Na wele marecibia nĩ mahuma namo kũu maume. Mwana ũkagũrũkaga Ngai pa. Urenda gũthahia nyũmba ĩno na kũrehe andũ a timu ĩrĩa ĩngĩ. Ndũmere maime. Nĩ kuma ũraima wĩnja. Kwanja airĩtu acio mekũ? Maumire. Mathiĩ. Nĩo mathire mbere. Wareka airĩtu acio mathiĩ. Nĩũkwenda atĩa nao? Hauma no ũmwe mũthaka-ĩ. No thiĩ. Thiĩ ndirenda gũkuona. Na ihenya ũngĩrĩ cukuru thaa ici. Sere, waiga atĩa? Ũyũ mwana no ndogithie ni. Sasa mimi si enjoy packaging ndĩrecokeria ngatho nake arehire nyamũ mangĩ na gũkũ. Wakwa. We. Mso. Kayo hitha nako mso. Wona kudandĩkĩga ndĩrai. Mso. Kaikehe iria gĩkĩ.
Muso. Muso. Ai, njogu. We. Atiriri. Wihithire thutha wa murango. Atumia ni atigire. Niĩ makĩte nginya ndaigua ũkĩingĩra ngũu. Ureta na ngũu nĩ ndingĩtĩka. Ndakora nĩ rĩrĩ. Nĩ kĩmwana gĩakwa. Kĩmwana gĩakwa gĩgwĩtwo Kamau rĩ. Gatarĩ kĩo kĩrehire hiki gũkũ. Ũcio nĩwe watũma. Na reke ngũire gũthũkĩte. Nĩkĩ? Ta imagine nginya akarehe lesbian gũkũ. Kenya nĩ gũthũku. Nginya hikia timu ĩrĩa ĩngĩ. Mauma gũkũ na university nĩ gũkwenda kũrorwo mũno. Kiundu gĩkĩ turaugaga kĩno America no rĩu gũkũ Kenya nĩ gĩcokereire. Imagine niĩ thire nginya ngĩmũra kũrĩa kĩandarĩ. Ndathiĩ ndahingũra na thĩinĩ wake. Ndakora mairĩtu merĩ manyitanĩte atĩ. Imagine mairĩtu merĩ manyitanĩte mangĩkorwo magĩka atĩ. Imagine gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Haiya na arafu makare ũho gwaku. Ndaigua ndamaka rĩu rĩ. Tũthiĩ na mbere. Ni mani ngũiguĩte ndamaka nginya ngũigua itarenda ũndũ ũngĩ. Rĩu rĩ ndũkamake gaka nĩkĩo gakoragwo keho gacokie esteem. Gacokie kĩ? Ona nĩ ngũiguĩte nĩ ũrĩ wa mako kaigua nĩ acoka thĩ yothe. Acoka thĩ. Ũguo nĩguo ngũiguaga. Njohi ĩho na ĩno wanina ndehe cumbĩ ĩngĩ. Na wenda tũtukanie ciothe waini whisky ciothe no tũgũtukania. Sawa sawa? Okay. Tũthiĩ another round. Obvious. Cheers. Another round. Another style. Another round. Another style. Yeah. Oh my God. Matitũraga rĩrĩ ati missionary mokire Kenya na magĩcoka magĩthiĩ. Andũ matitũraga okay. Oh how? Kana kĩo nginya njiguaga andũ makĩina rwĩmbo rũrũ atĩ bend over. Exactly. Nĩ ndariganĩrwo nĩ maramaanisha like aje. Nĩguo. Rĩu makiuga ũguo rĩ, rĩu nĩ wega rĩ, na andũ marathiĩ nja mũno wa kĩhiko. Nĩ gũtũra ona style ici. Imwe. Hiyo ya missionary. Gĩthomo kĩarehirwo nĩ missionary wewe unakaa tu hapo kama missionary. Andũ ona matikiugaga atĩrĩrĩ, today let us do it in the bathroom. Mũgathi bathroom. Let us do it in the kitchen. Ona mũhunjia mwe nĩ araugire atĩrĩrĩ. Bedroom chua. Kana araigire atĩa bedroom twa. Ngari-inĩ twa. Kitchen twa. Ni mũhunjia angĩkosi nĩ mũhunjia rĩ na araiga nĩ twa rĩ. Inyuĩ mũgũtinda hau ga style kamo. Iyo nĩ ujinga. Nĩ kurora ararorete akona rĩu nĩkĩo nginya ihiko itareka. Ihiko nĩkĩo itaragacĩra. Na BBI hingo ciothe rĩu to wakwa BBI. Mũciaca atũrage ciaca na kũu akariganĩrwo nĩ mũciĩ wake. Atumia nĩ mekwenda makarora mũciĩ wa mũndũ wĩ bata mũno. Nĩguo. Gĩketokenire nĩgetha na kanyamũ gaka we nĩ gatabuka. Rĩu atĩ tũnyamũ twega twega. Na whisky nĩ ĩroka. Rĩu no tũtukanie na ndimũ. Atĩ ndimũ. Ka ũrenda gũthũkia kũndũ kũrĩa kũngĩ ndwendũĩ ndimũ nĩ kwanjia gwĩka atĩ na nĩ gũthũkia. Ndimũ nĩ kũrũria. Na rĩu tondũ wĩ sweet rĩ na ndimũ nĩ bitter rĩ, you might become bitter. And you are my sweetheart. Rĩu rĩ ana hatirĩ ũndũ ũngĩ ingĩro rĩrĩ iendere game iendere. Nĩ onania kĩrĩ kũgonda gũkwĩra ni no ngo ndĩraigua. Game iendere. Ngai. We nyina wa Kamau ikao BBI nĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Hata ni mimi nitakutoa zote. Ni mimi nakutoa zote. Hizi nĩ indo. Ũtiganĩria atĩa kwaria ma? Ũngĩhota atĩa kũndiganĩria na kũu? Nĩ gĩkĩũru rĩu ningĩ. No, karete tũgũikaga. Indi ndũkũmenyaga atĩ nĩ atĩa tũgũikaga by the way. Ugire atĩa unahepa your dad. Arafu maya nĩ matharo mahana atĩa? Nĩ manoru rĩu agwĩkire rĩu ndagwĩka atĩa shuari. Rĩu nĩwamenya makobi marĩa ngũhũrĩtwo we harĩa nĩ baba. Mũkĩũrania kĩ? Mũkĩũrania kĩ ndũ akĩmenya baba ndakona hakiri njega. Gũkũ andũ aya gũkũ anumagia kũnumia gũkũ takĩ. Ithe tũtigũbangĩte ũkũmwĩra atĩ ũgĩrire document ciaku gũkũ cokia. Nĩkĩo ciregete no nĩ baba arĩ kũrega ũndũ.
Nĩ hinya mũno mũiguithie. Andũ mũĩ. Ndũkũiguaga ũrĩa kũrumagio. Nĩtamaka ũndereire mathaa ũmũthĩ wathira ũguo wana tu gũtirĩ ũndũ twĩkĩte. Nĩma sorry no ndĩra understand no rĩ thĩna nĩ rĩrĩ. Niki. Nĩ acio. Ocio nĩ baba na mami. What? You mean your dad na mama na make out? Oh my god. Agĩkorwo nĩguo kũrĩ rĩefo na gĩtũ kĩna chance ĩno kamũira marĩkie rĩ. Mami na baba nĩ marĩ kamenyeri kau tarĩu tũrĩ anini. Mamenyete gũtwĩraga thiĩ kwa anti wanyu thiĩ na kũrĩa kĩkambi na mũtigoke na ihenya manindaga mathaa mau. Kwendwa macũthĩrĩirie mathaa mau. Na rĩu nĩndĩramenya tarĩu maingĩra kũu. Since mani na mathaa merĩ rĩ ithaa rĩmwe na at least ithaa rĩmwe na nuthu tiguo kĩo ngwendete kandi mareke ngũire ma ũmũthĩ ndĩrakora nĩ mũthenya wakwa nduta tondũ ũrĩa niĩ ngũmixĩte na dress period ĩna ũmũthĩ ndĩrakwĩra rĩa kwanja wagĩrĩte ũmũthĩ tũgathĩirwo manya na kũiga gwatigania karĩ ũrimũ o hĩndĩ ndathiĩ kĩrĩa tigane no tũthiĩ ma ndũthiĩ arabu abaikare thĩ na ndĩthiĩ nginya washroom sawa kĩthiage no ingĩra na kũu ndagĩka igĩrĩ no cirutange na ihenya tondũ icio ciaku nĩ nyitu sawa Nachana nginya gũkũ kũrĩa agũthiĩ akĩoro tũgũthiĩ na akĩoro ũnjigire gũkũ ũnjige firiji ona ndoka thingĩrĩtie he kũnjia aca tũtirarekania tũtiratigana tũtamanya tũtiragĩtigana rĩu tũtingĩtiga aca gũtirĩ rũgama hau nyambe thuguma ĩnjũke no thuguma tirĩu cũcũ nĩwe tũtirarekania ndirakwĩkia niĩ tũtiratigana ũnjigire firiji toka nyingĩrĩtie heho na wewe umenjitoa saa hii hakuna mambo ya kufikiria chocho nĩ nyina wa baba wanyu chocho nĩ nyina wa baba wanyu reke nyingĩre gũkũ ũgekete nĩ ngũka no tũthire nawe nĩtũthiĩ nawe kuwaingira umejitoa igĩũtekia rĩ okoti ĩkĩra ithatũ haha na kuma ũmũthĩ ũrĩnjĩtaga mbĩ tauga mbĩ ũrĩnjĩtaga mbĩ njiguaga rĩa cũcũ nĩ nyina wa baba wanyu niĩ ndakwĩra kuma ũmũthĩ mbĩ na wambe ũcicokie haha mbeca ndingĩcokia nawe no tũkũerewana maũndũ nĩkĩ kwerewana ndũ gũtirĩ kwerewana nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nĩ tũragĩthiĩ reke nyingĩre gũkũ tũrathiĩ hamwe acio ũcoke na ũka ũkĩyũra kĩagũire ingĩra na gũkũ kana ũkũrererwo nawe mũtumia nĩ mũritũ oi acio me gũkũ kama uniko soka atiriri riu ri tiga ciuria nyingĩ nguo tondũ rĩrĩ urenda kũnjĩra Kamau ndarĩ gũkũ Kamau niĩ na ndimuonete ni fa Kamau tigo soka ni gũtirĩ ũndũ njũru let me confirm ina ndarĩ gũkũ kangĩkorwo gũkũ niĩ ndiĩ kũrĩa thire even don't know anything about Kamau na saa ĩno yake nĩ kĩreka haha niĩ ndiũĩ ene tũtigane na Kamau since Kamau nĩ agĩthire rĩ na tondũ we baba wao na wĩ mwega rĩ see we do something atĩrĩrĩ mũirĩtu
Ni MCA mugimorori ogu. Wait. Okire moto na ina mwere na thaka me MCA ugite. Atiriri Kamauri. Kaya rehiri agoroki guku. No, anyway. Muthoma nake campus. Muthoma nake campus no mau mothe ri. Tigana na mukuza imedio sawa. Atia. Atiriri nyume na guku ninge ngoikoroka guku. Ya, ona tutia maundu mau mothe. Papa, atiriri. Rĩu-rĩ nĩguo arenda. Kuua my aeroplane. Rĩu ndege. Atĩrĩ, Ngai MCA matarĩaga indo iria njega. Jogu. Jogu. Vile puma. Jogu doke uthikiririe mama thina makwa biũ uthikiririe. Okay, uje massage please tondore ni ndiraigua nginya rĩu mwĩrĩ mwĩrĩ wakwa ndiraigua reke ndũgame njigue Kai, nĩ magũrũ makwa Jehova matirĩ na hinya onake Njogu no anako come on haya ndio takinya program kamera na uko ndio itare na hinya Njogu goma no katigania komeno reke gukore na kuri ndu akigwa wega nawe ha nikukaria uikiria niko gone kama kadazo kabithi anatikuokerera kuma umuthi ukajitagi anatikuetia M-Pesa o Friday wewe ndo magira cigana o Friday o Friday ona ya ugiuka nini tiukaga acha ni mautu ni thini niwe mami we nae baba nae matikoragwo mekire ona ni ndakenda muno tondu ona pastor ya watu atwa na nema neguye twatwa gutie handu itangihanikira ona kitcheni mero ya kura gicokagia muri oge Jogu Gai Jogu doke othikiririe mathina makwa rĩu maũtigire atĩa rĩu na ũkũmbe doke ũnjĩke massage rĩu niĩ ndĩgũkũnogire ona ndiramenya nĩna we mzo kayũrĩirwo rĩu nĩkĩ rĩu kayũrĩirwo ona tikana basi kĩũke tũikare nawe tũtaigua gũikara nawe tũkĩenderea rĩu-rĩ njĩkire ũguo rĩu ona kwanja rĩu ũraima ũũ hana ũũ ucoke ukorwo ni mutumia wakwa na no menya guku ndiramenya andu maraima na mundu araima uguo ni ta njini cie guku tondu mundu akiuma na thiini araigua mundu agioka hatire iko uguo please ndaguthaitha ndugakire haha reke twike uguo urenda atia niĩ ndirakenda tũikaranie nawe ũke tutinde na gũkũ bedroom hatikire na thina gwĩka uguo tucoke okuo sawa sawa tũracoka tucoke okuo sawa sawa tuthie ingira bedroom nigetha nyambe thikioro sawa sawa tunaendelea sawa sawa ikara kuu kwagerire no atwende muhesh kutondu kamani ananione maundu maya see just satisfy me please atiriri ndathie kioro asa just once atiriri ni uru muno nie na ngugaga ni uthire njoke nduike ningi ndakuna na guko asa ukagoneje kore uguthi asa atiriri atiriri campus girls you are on fire yeah on fire ada ule kabi kioro asa ukagoneje mama jisiwa na msichana wa tapa mama jisiwa
Fafa!